Ona thengia wa heo gutungana mwako-ini wa nyumba cia thogora wa thi mwena wa Rũrĩng'ũ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ. Mĩhang'o gũkũ nĩ ta ya gaturu hĩndĩ ya mahanda. Aruti a wĩra gũkũ magĩtwarithia na mbere waki wa nyũmba 470 iria irĩ haha nĩguo ikorwo irĩkĩte ihinda-inĩ rĩrĩa rĩranĩirwo. Mwako ũyũ ũrĩa nĩ wa kerĩ thutha wa ũrĩa ũngĩ ũkoragwo itũũra-inĩ rĩa Blue Valley taũni-inĩ o ĩno ũregana gũkorwo ũkĩandĩka aruti a wĩra 250 o mũthenya, 75 gatagatĩ kao marĩ atumia na airĩtu. Tukianjĩrĩria project ĩno twarĩ na airĩtu erĩ. Right now twĩna airĩtu makinyĩte almost 70. Nĩ mathiĩte makĩheanaga cycle day by day. Ona twĩna mĩaka mĩingĩ no na niĩ rĩu ndĩkĩrĩ o mũkũrakũrũ nĩ tũraheo mawĩra gũkũ kũndũ kũingĩ ithuĩ tũtiheagwo to tũrĩ akũrũ rĩngĩ mũndũ mũkũrakũrũ no rĩu ĩno rĩ tũtiragĩrwo handũ. Ta rĩu niĩ ndutaga wĩra ũyũ wa gũitĩrĩria gũkũ mahiga maĩ. Nancy Wambui mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 56 nĩ ũmwe gatagatĩ ka atumia arĩa marĩ mwako-inĩ ũyũ na akoretwo gũkũ mweri ũmwe rĩu. Arauga atuire matua ma kũingĩra mũjengo ta ũrĩa mawĩtaga thutha wa mageria matangĩtarĩka ma kũiga biacara ikaga kũgacĩra. Nilikuwa nafanya kazi ya soko lakini tunaona soko saa ingine inaleta shinda. Ukiwa pengine na tupesa kidogo unaanza soko unakuta imeanguka. Hĩndĩ ĩrĩa mabanga wĩra-inĩ wao mararuta wĩra o ũndũ ũmwe na arũme, kwa ũndũ ũngĩ ũtafautisha wĩra wa mũndũrũme na wĩra wa mũtumia. Okay, ona kontra mahe mawĩra ta magũitĩrĩria maĩ, that is curing, na kũmaiga anda mafundi tukakorwo maruta wĩra na makagĩa ujuzi zaidi ya gwĩka atĩ in the next new future nĩ gũkorwo nĩ megũkorwo matuĩke nĩ mafundi kana ma supervisors. Arĩa marĩ rungu rwa mafundi nĩ ta Winnie Gathoni, mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 22 na ũrĩa ũnyoteire gũgatuĩka injinia wa mĩako mĩnene. Thutha wa kwĩgwatĩra mweke mwako-inĩ ũyũ, arauga nĩ ahotete gũtaũkwo nĩ kĩrĩa akoretwo agĩthoma kĩrathi-inĩ rĩrĩa atanyĩte kũiyũkia waki ta njĩra yake ya kwĩmathĩra ũboco mũtũrĩre-inĩ thĩinĩ wa sekta ĩratũire thamakĩtwo nĩ arũme. It is a well-equipping job and here we are learning skills and how to be competent in the next future. Tunapeangwa kazi yenye mtu atafit. Kama you have specialized with metals, sasa kama mimi niko kwa chuma, wengine pali tu mtu atafit akiwa comfortable na tuna benefit sana. Tumekuja hapa pia kutafuta school fees. Mũndũrũme hĩndĩ ĩrĩa arona mũtumia nĩ arahota gũthiĩ koroga-inĩ kana nĩ aratuĩka fundi nĩ arakorwo na another motivation. Agakorwo ndaraikara o harĩa arĩ na akahota kũmotivate arĩa angĩ me mtaani. Rĩu ũgakora twarĩ na erĩ aerĩ mathiĩte makĩrehaga andũ magakorwo ana makarehe 10. So far I think the ladies are doing the best in this side. Na rĩrĩ namba ciao itanyĩtwo kwambatĩra o ũrĩa mwaka ũyũ ũrathiĩ wambatĩte. Arĩa atwaranĩirie nao nĩ maikĩirie thirikari ihoya rĩa gũthundũra tabarĩra ingĩ iria igũtura mĩeke mangĩrũĩra na aruna ao arĩa nĩ arũme makĩria rĩrĩ mawĩra matarĩ moneki. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Rũrĩng'ũ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.